nerebaro thaka muno ati tusomewa githima arithwo thetu nyotukagira amen yes amen na riu theni wa weni waku ri kuri na mundu murathaici muratwarana nake like muratwa kuaku fiu tiga jesu ri no theni wa weni tungiina nake asha kuri na mundu uria uraku introduce re uragukinyukithia aya mainaga ndikuga kuri mundu ranginyukithirie no ni hari nyimbo cia ndu iga no ranjiguga kaingire igiteithia ngoro ino yakwa na niho ndirakwira ndamarora gogona kono jitanio na ndu ya nyinage nao ndingigwe ndikura iyo muno ni hari mundu ugwitwo Jabi Jabi tumetaga Jabi wa muthuri ugutwarani Mirika Jabi ni haye jigu ari na nyimbo akijaka nacio muno Mirika Jabi na jwe Mirika Jabi ni gocaga ngai ni tondu ji Mirika Jabi mwana ke ucio kana muthuri ucio waku kuhikitie twanaikarania nake handu ari muyuthi na murata wa ciana ciakwa in fact mahuraga wandindi na kiuni kiria gakwa ngigwitwo ni kiria gikuru mathondekaga wandindi mari ku muci ni macananagira mari yuthi imwe na mari kanithaini mauma kanithaini mokagira gwakwa ngona magithondeka tu wandindi yani uyukona ni maragethi oguo kiuni kiria gakwa ni kiendete kuino nakio na ni kithakaga piano ni kihuraga piano ugo mu makanithaini ni mokaga in fact akuhindi mahoyaga kanithaini makainduka na piano gwakwa mauka ku methaini makambiriria kuhura ugo Mirika Jabi ni wegeire kindu kia bata kia goro kia muturire wa to mwanake ucio waku tihindi ambiriria rwimbo in fact thaicio na ni mutungatiri to ni kiyo kiari ngoro-ini yake apart from Mirika Jabi kwina mwini ungi kuri na mwini uria we ungiita kuina nake thaici ai ndiriragiria aingi ti andu ritangi itaoini atia kugera guo ii aingi muno ndiriragiria aingi muno ndingira twitanio nao ngainya gukinya hau amen na mukorwo mukihota kuina na ari othe ungi ndiriragiria na onawe kura wi mwini wi gatugu kuguo amen thiini wa bururi witu na nja ya bururi amen tondu uini ukiuma thiini wa ngoro ya mundu niwe ni ta kiugo kirakuma gikaraga gikirurumuka guo gikarurumuka guo na gikahutia ngoro cia andu aingi muno makiria now ni wega ukorwo ugitwira tungi expect rwimbo rweru tari uguo hihi reke njuge kwa ihinda riri ngai anginyithio handu nyone gicunji ri no ndute album wingi very soon tigani ati wira ucio wothe ri ugeragirwo mathabu-ini tondu ri ndurihota gwikwo tari na mbeca ugwo ni ndirahoya ngai wakwa rwimbo ruru runginyie handu na nigetha hote kuoerera riu rungi tondu ndiraroa ngona kuina rwimbo rumwe ngaruikia ni goro muno ugwo ni ndirahoya ngai anginginyia handu riu rungi ni nguruta very soon na ndiretikia tondu hoya ngai wa aria maturaga muoyo wira ucio no wakunginyithiria na nwakuhe kiheo kiu tondu niwe mwambiriria wa maundu na niwe murikiriria wamo na kuregwa ni ahingura mirango uguo guti mundu uriuka kumihinga amen thank you so much riu ri ni wega uturirikanie page yaku ya YouTube nigetha tuthie kuguo tu subscribe amen nigetha na tuone nyimbo ciaku ciothe ni no nyenda kuririkania mwiroreri wa njata rucini haria wi ndoreire ugithi kuria YouTube urore wakanja ani official ni gukora nyimbo ciakwa hau na nyimbo icio ku YouTube ni nikurire Kenya Mbegu ririkania ni hari na kindu gigwitwo Samon ijikirite ho uguo ni ukuona nyimbo ucoke ukorere Samon handu ndirahunjia na ndina pati ya mbere na pati ya keri hari na Samon iriho na ndiretikia no ikureithia ngoro yaku na no igugwika wega tondu kiugo kiu ndiaritie ni na wendo wakwa na ndiarĩtie kĩrĩ gĩakwa njarĩtie kĩrĩ kĩa Mwathani na nĩgetha tũteithio nĩ kiugo kĩu na gĩtuĩkĩre hinya tondũ ndĩraririkana kũrĩ handũ ngai atwĩraga ũhoro wa mũndũ ũrĩa mũndũ ũgĩtwo Isaac enjire kĩthima kĩa mbere angĩgĩkorwo nĩ Afarisai magĩgĩthika agĩthiĩ akĩenja gĩa kerĩ ningĩ angĩkorwo nĩ arĩithia mwena ũcio nao makĩona ti kĩao nĩ tondũ wa ikorwo ikoragwo thĩinĩ wa adu ona rio hindi ona kwari nari makoragwo na ikoro ningi githima gya kere mundu ugitwa Isa kana kia githika magiuka magikigwatira rire kiumire mai mundu ugitwa Isa kana akuire ngoro niguo kwenda kumiriria we mwiroreri wa njata ya rucini ihinda riri athire nginya gya gatatu akienja na gikiuma mai ni tondu ngai atwaranite hamwe nake matiagikinyirire na agikigwatira twiragwo ni mandiko ati egwatire githima kiu magitura makenagira kuu makigena maundu manene thiini wa kundu kuu ona akigwatira kundu kuu kuri guothe akigena muturire mwiru
ogwo ndige kuririkania rucini rwega ati ndukana kuwe ngoro igirire maundu ragerera tondu korwo mundu gwitwa iseka kuire na githima kia mbere maundu make mangiathirire hau ona korwo akuire ngoro na githima gya keri muturira wake ngiakinyire hau no ndakuire ngoro ria mbere ria keri agithikinya ria gatatu akigwatira maundu mega ogwo rucini rwega ndige kuririkania ona ndugakuwe ngoro ni ugethaire mathinaini maingi ona ni we andu ingi ni magukiri ni tondu wa maundu matiganite no ni kuri ngai wa ihinda ringi ukoragwo muci wa matuini wonaga kuri akuhitharu muno ukaga ageka na gakumiriria uhotani ni amen thank you muno muno makiria ngona mundu wito producer Dan wa kuri a PG nyire arakwira nyimbo ciaku ni thaka muno na ngugeithie muno amen. Na tushere kwao karibu sana ni ngoka wajita thank you muno makiria ngona mundu ngirajira tune naitwa Joyce minyosho ni damweda ni thank you muno kuma karati na ngona mundu wito Francis akijira ngugeithie muno amen nimeshukuru Pastor Mboro ari kuria mena wa Nanyuki, Reverend Mboro onani niwe wathomithirie kuina. Thank you. Atira ari mitaboini muno makiri ona kia kigeithike. Amen. Mundu wito Nancy kumanyire kauga nyimbo ciaku ni thaka. Amen. Mundu ngewe hari gwitwo Pastor Mwangi. Amen. Na kindaki muno mitaboini. Hena mundu wito Fita. Arauga nema ora ina kuma goro thini. Amen. Thank you so much. Kuna reki muno. Amen. Mara kuirorera. Na nidira kihoka ati ni ugukorwo ugithii kuraihu thini wa wini waku. Nimepokea. Ona thini wa ministry yaku. Amen. Thank you muno makiria. Amen. Utauga ni an. Wakaja an official. Wakaja an official kwa mwana wa YouTube. Na niwega like or subscribe. Watch nyebo show no ngihota gushare niwega muno makiria. Ndumwingire ni wa magegania. Amen. Ndithe ngivona ni gutucerera guku kwa BTL TV. Amen. Tafarire no yaje tayaru shini. Amen. We murathime na wa kirathimo. Ona we mwiroreri wa BTL TV ni gatho. Ni guthi na mbere na guikara hau. We tuned. Thank you so much. Ni wetekere tukonana na we muthenya wa rucio. Ugie na muthenya mwega. Amen.